TV. Kiswahili kia kwambwa atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Yakobo wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Yakobo wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo ni mutharaba
we niwe wahuthirire Joshua no gituma agirie ritwa riaku riconorwo uguo wi Ngai maguta maria wamuitiriirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio ni ndurire tondu niwe wamui maguta maria utuitiriirie ndukareke tumaconorithie kuri ndurire twiga wi Ngai ririkana kugurara kwa muruguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ matĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ tũkiuga we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku ũyũ wĩra nĩ waku ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩ wĩra waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao ngĩtĩkia nĩ ũmohorete o nao ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai nĩ ũmahoneirie ciana ciao ũkamahoneria athuri ao atumia ao ona andũ ao no kameka maũndũ manene nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twathathaia rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe ũhotani witũ twoiga we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tũrutĩte ũkombo-inĩ na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo Jehova ũkĩmanina tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai thĩ tũririkane no twĩke wega tiga marakara Ngai witũ tiga marakara mũrĩithi mwega ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jehova Jire wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ athuri aya ndũkairio ngoro nĩ atumia aya nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana kũgurara kwa mũrũguo
ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkio mũnene wa ũthingu na ũtheru, nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru, twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru, nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku, nĩ twenyihĩrie hinya waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, igathathaia rĩtwa rĩaku. Marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Twoiga gũthera gũthera nĩwe, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũthera gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩwe twambararia na twatũgĩria. Eheria ũũru thĩiniĩ witũ, eheria ũhinga thĩiniĩ witũ, eheria rũmena na rũthũũro thĩiniĩ witũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩwe twakũhoya, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku gariũrana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno mwene riri, ndakwambararia mũno mwene thayũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua, tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya na ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie, maririkane we mũrĩithi ũrĩ rithi, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
niwe Jehova Jireh, niwe Jehova Jireh, gayota nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo netwa gutugilia netwa gutugilia netwa gutugilia gayo taotago netwa gutugilia netwa gutugilia netwa gutugilia gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago. Ambararia moko maku na iguru, ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai, ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩwe Mwathani, reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme. Moko maya matikũhunithia, moko maya matikũhurunja, moko maya matikũharagania, moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania, na uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano
maria magakorwo makucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria ahonetie na makuhoera arwaru aria marwarite, maria magakorwo magitongorio ni Archbishop John Githire thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njathaini, magakorwo makiambiriria kuma thinacara nginya mathaa maria Ngai witu agatuhotithia. Murata wa Ngai we munyite ugeni muno muno makiria, uke turugame ithenya-ini tondu tutioi na tutigwite uria Ngai witu angika. No arikie guturikia kirima tugiciria hatire njira tondu Ngai mwihokeku na mutugi. Karibuni sana thiini wa mahoya maitu thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Woza wimwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Hamarĩtwa njĩtagwo David Mbugua. na nĩ Maki Njuguna. Ai, na twĩna fomu. Umesikia kuhusu hii fomu? Jo bana, uradi. Inakwambia kuna walk ina happen on the 11th of April na itakuwa na Saturday. Kutoka pale Banana twende Denderu, tupitie pale Ruaka Manze, tuchukue machaji wa pale Moshadha, tukamio all the way Manze tufike hadi Bano. Tukinya Banana tumufagira a very good event Manze. Sijui kama unajua kuna refreshments. Wala hebu nichapie. Kuna speakers Manze, nakwambia tuta address the issue of drug and substance abuse in our community. The biggest sponsor unajua ni nani? Ai Manze, tuko na Bishop mwingine Mwecheche bana. Bana, the CEO of Murata wa Ngai TV ametusponsor Manze, na ametuambia the whole thing itakuwa live. So Manze, mimi nawaambia weka youth band man, hiyo day usihate bana, itakuwa nyingine for mingine uradi, na tunajita Rising Boy Child, na tunasemaje, say yes to purpose, say no to drugs. Ndio hiyo sasa, say no to drugs, yes to purpose campaign. Kuna form. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru, ngihoya kuiguirirwo tha niwe, na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira. We niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atia. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama torĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguragia maũndũ marĩa ũrenda kũgurĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na ũkawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ, na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu,
na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio no moko gwa kigerio wajira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite meri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno Mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuigwirire tha igwirira athuri aya tha na atumia aya maigwirire tha Mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wajira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twiharireirie guikuruka no miambatire-ini ya kirima Ngai wakwa Mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari tiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuigwirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wajira ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no wajira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa twaiga moko-ini maku ndahoya kuigwirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu Mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku Mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira miri ino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gia uthingu na gia utheru Ngai wakwa Mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku Mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo reke andu aya matuike arata muriithi mwega muimburirwo na meru maundu maria mari hitho-ini wa kuigua igue Mwathani wa kunyita nyite Jehova wa gukararia tondu na kararia no aingi
ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku. No arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ, Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ, Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene. Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka. No ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩiniĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai guotha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, no tũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku. Wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, necoke hingwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai. Tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi. Matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ni njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kũrĩ mweri 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. O rũcinĩ gwakĩa
turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria maragĩria ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ kũnjiguĩrĩra tha na kũhonokia na kũhotanĩra. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mahinda maya ma marigĩrĩrio, na nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũtongoretio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũigua tha, na nĩ tha ciaku cinginyĩtie haha. Nĩ wega waku ũnginyĩtie haha, nĩ kiugo gĩaku kĩndongoretie, nĩkĩo kĩrũaga mbara na nĩkĩo kĩhotanaga. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ, ona ũhotani waku nĩ mũingĩ, ona kiugo gĩaku nĩ kĩega mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ harĩwe Ngai, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa tha ciaku tũnyite guoko arĩwe, tũtongorie arĩwe na ũtũrathime na irathimo cia mwanya. Nĩ thengio nĩ kũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ thengio nĩ kũrathima project citũ ciothe, nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũigua mahoya na mathaithana maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagatĩ kanyu ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, na rĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩna thayũ andũ a Mwathani, mwĩna hinya wa Ngai witũ. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ira nĩ ndĩrakomire na ndĩracoka ndĩrakĩguthũka handũ ndĩrakĩguthũkaga, na Ngai akĩrĩ o mwega. No ũmũthĩ ndagĩũkĩra ndĩ fresh, ndaigua nĩ ngwenda gũka tũcĩe kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ na twarie mũgambo wa Ngai, oho tũgĩthiaga na mbere na mahoya nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twarĩtie maũndũ merĩ, na no nyende ũndirikanie maita macio merĩ tũkoretwo kuo rũcinĩ, na ũmũthĩ Ngai atwĩhokera gũkorwo tũrĩ kuo hwainĩ tũtigateanĩre ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Maita macio tũkoretwo kuo hwainĩ, ni rũcinĩ, ũndirikanie tũthomete kĩnaki. Tũtigatuĩke no kwaria tũraria, na ndĩramenya nĩ kĩratũma tũtigakorwo no kwaria tũraria, na rĩngĩ gũtirĩ na ũhoro andũ maranyita. Rĩu kĩratũma mbabu mũno. Okay, nĩ njega rĩu. Ciendaga gũikaragio thogothago ici, tũtigecirie twĩ kuo na tũtirĩ kuo. Tondũ rĩrĩa mũkĩaĩra kwĩ mũndũ kũrĩa ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ, rĩrĩa ũreciria wĩ kĩndũ harĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguo. Maũndũ rĩu nĩ mega. Na irathogothana. Good. Nĩngwenda ũnyandĩkĩre, ona tũkĩandĩkagĩrwo nĩ producer, ũndirikanie ũrĩa tũraririe 9th April, nĩ mũthenya wa tũraririe ũhoro wa meciria ma thayũ. Tũraririe ũhoro wa gũtua cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ matuaga cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ marĩ ũira wa ũhonokio, nĩ mahũmũraga mũndũ, na meciria ma thayũ moimaga kuma kũrĩ Ngai. Kũu nĩ kuma kũrĩ our producer Sana, na nĩ wega nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Na no ndona Pauline Njogi, joy of the Lord, peace of mind, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Pauline Njogi, na Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku, na Ngai agwĩke wega na agũtongorie. Ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwendaga kũũria kĩũria, na nĩ kĩũria kĩhũthũ. Nĩ ũrĩ warĩrĩria mũici? Nĩ ũrĩ warĩrĩria mũici handũ? Hallelujah. Nĩ ũrĩ watetera mũici?
andũ aingĩ manatetera aici. Andũ acio makoragwo marĩ aici. Niĩ rĩ, haha Zimmerman haha twambĩrĩirie kanitha twahetaga Zebra, na noguo hagĩtagwo hihi no mũthiri kana nyũmba ĩyo noguo ĩgĩtagwo kana nĩ ũrĩa yagĩcoretwo. Na nyũmba nyingĩ cia area ĩyo rĩ ciarĩ cia Wazaliwa. Nĩ kwarĩ mwanake ũmwe warĩ mũici mũno kũu, na mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ athire na akĩnyitwo akĩhũrwo mũno. Ndaigĩte kabanda ka nyeni hau. Andũ arĩa manjũĩ wega kuma Zimmerman nĩ moĩ ũguo ndĩroiga nĩguo. Ndaigĩte kĩbanda kĩa nyeni ndakeragĩra andũ nyeni hau Zebra hau ũguo. Nĩho twaigĩte wĩra wa Green Grocery, na nĩho ndakeragĩra andũ. Njũĩ gũkera nyeni mũno na mboga, na ngima na kaendia. Ĩrio nĩ niĩ ndoimire na kaendia ga gũkerera andũ nyeni ũgathiĩ ciengere itukanĩtio nginya na carrot ũguo na mboga. Maendia ma wĩra nĩ tũkoragwo namo nĩ chance tũkĩagaga. Mwanake ũcio kĩrĩa kĩingĩra kĩbanda-inĩ gĩakwa, na nĩ ndakĩte kĩbanda kĩu, na nĩ kĩrĩa ngwĩraga ndakuĩte mabati kuma gĩcagi, na mabati marĩ ma Njũgũna witũ. Andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, Gathanjĩ yothe ũyũ araruta mabati gĩcagi atware Nairobi, ithuĩ ũcio ti thĩna na gũkundererwo nĩ meciria. It is very true. Athuri a Gathanjĩ maririe ma. Andũ mararuta Nairobi magatwara gĩcagi, na atĩ araruta gĩcagi agatwara Nairobi na makuirwo na matatũ. Mũici ũcio nĩ aingĩrire kĩbanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa aingĩrire kĩbanda-inĩ kĩu, andũ makiuga hatuwezi tukamuua sasa akiwa hapo tondũ aingĩra kwa pastor. Mũtumia ũmwe warĩ mũceke mũraihu akĩnjĩra, ndimwĩrĩtwo nĩ neighbors arĩa makiumĩte mbura ĩrĩa yoigagwo, akĩnjĩra tondũ mwanake ũcio ũrĩra moko-inĩ maku, reke njũke tũmũhoere ndagakue maitho-inĩ maitũ. Tũkĩmũhoera mũno na tũkĩmũgithia na ngĩmũgithia ihoya rĩa tomba, na akĩnjĩra nĩ etĩkĩra Mwathani ona akua rĩu egũthiĩ kwa Ngai. Ũgĩtuĩka nĩ ndĩrarĩrĩria mĩici na nĩ ndĩrahitha mĩici kĩbanda-inĩ kĩu, o ũrĩa rũgano rũrũ rũgarũragwo. Nĩ ũndũ itũra rĩu rĩothe makiuga aca, ũguo tiguo kwarĩ. Mwanake ũcio nĩ gwetha ethire ha kũũrĩra, harĩa akorire mũrango mũhingũre aingĩrire kwa Pastor John. Bwana asifiwe sana. Nake Pastor John akĩmũhoera, ndikanetagwo nyina wao, ndingĩririkana. No ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwanake ũcio nĩ atũragia Ngai tondũ ndakuire. Arĩ mũici mũũru mũno, nĩ agĩĩte nginya aciari, nĩ agĩĩte andũ a itũra, ndarĩ kĩndũ atangĩaire endie. Nĩ mũici akĩũrĩra kĩbanda-inĩ kĩrĩa ndendagĩria thũkũma na nyanya, na indo icio ndendagia rĩ, ndacigĩraga kũndũ gwĩtagwo Kutus na Kagio. Ngai witũ no arutĩte andũ kũndũ kũraihu. Ndũkonage mũndũ na kĩndũ ũkamwĩciria ũru. Andũ a Ngai, andũ nĩ mageretie kũgerera, na nĩ ndoimĩte nginya na idea ya gũtherũkagĩria andũ mũtungo hau, na idea mũtungo nĩ ciringi 5. Nginya rũcinĩ tene andũ mahĩtũka hau magakora mĩtungo mĩhiũ, magathiĩ makĩrĩaga wabici. Bwana asifiwe sana.
ndiyo kana we ni uri waririria muici niĩ ndamwarĩrĩirie ũthamaki-inĩ wa Ngai, no kĩrĩndĩ nĩgĩtuaga cira ũrĩa gĩkwenda. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũici wa indo cia kanitha, na ũhoro nĩtũwarĩtie rĩngĩ nawe, na andũ makĩhokeka mũno magĩcokia indo iria ciothe maiyĩte kanitha. Kĩtu mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru, na andũ makĩhokeka mũno, nginya kũndũ ndarehagĩrwo Bibilia na mbeca ciiyĩtwo kanitha ngĩmera ca ici mũiyĩte kanitha mũna, mamwanyu iyĩte kanitha mũna, twarai kũu. Ũhoro wa indo ici ciahũthagĩrwo nĩ mũriũ wa Nebukadnezaru nĩ gũtahwo ciatahĩtwo cia hekarũ, na tondũ Ngai nĩarekereirie hinya wa mũthamaki Nebukadnezaru gũtahana, ũguo atahĩte nginya andũ a kĩgongona, nginya athĩnjĩri Ngai na indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. No mũthiro na mũico wa maũndũ maya wathirĩire moko-inĩ ma Danieli. Iroto ici, cioneki ici, maũndũ maya mathirĩire moko-inĩ ma Danieli. Nĩ kũrĩ andũ manaiya Bibilia, na nĩndanamwĩra ona niĩ ndanaiywo Bibilia, ndanaiywo handkerchief, ndanatigia maĩ kĩgongona-inĩ, mũndũ agoka akanyua, ndingĩmagweta marĩtwa nĩ gũconoka, tondũ rĩu nĩ andũ anene mũno, kainĩkĩria maĩ marĩa ngũnyuaga, ate ndunye hinya ũrĩa ndĩnaguo. Kũrĩ andũ manandunya indo nyingĩ mũno, kũngĩ ũgĩciria no kĩbanga ũgakorwo ũguo ũrabanga tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũgakora nĩ watunywo indo nyingĩ, kanitha nĩ watunywo indo nyingĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩha ũndũ ũyũ nĩrĩkoragwo rĩho. Wanakora aciari aku nĩ chairman wa kanitha, nĩ treasurer wa kanitha, we gĩthomo kĩu ũthomete wathomithirio na mbeca cia kanitha, na mamu wanyu akĩrutwo chairlady, akĩrutwo treasurer, tondũ he mbeca itonekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa guoya wa indo cia kĩgongona nĩ ũkũbatarania mũno. Toko wanaiya sadaka, nĩ ndanaiywo sadaka nginya nĩ aruti a wĩra. Ũkaiya ũkona mũndũ ũcio nĩ mũici, mũirĩtu, mũtumia, mwanake, mũthuri nĩ mũici. Ihinda rĩa indo icio kũrĩha no rĩkinyaga. Bwana asifiwe sana. Toko wanoya mbeca cia kanitha ũgathiĩ ũgatuma kitenge, menya nĩ kwĩhumba wehumbire kĩrumi, nĩ kitenge gĩa kĩrumi na gĩtithengaga, gĩtithengaga ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa indo ici ciarakaririe Ngai. Marakara ma indo cia kĩgongona makinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Marakara ma indo cia kĩgongona kũhũthĩrwo ũru, kũiywo, gũtunyanwo, kapeti ta ici igatunyanwo, itĩ igatunyanwo, indo nyingĩ igatunyanwo. Marakara macio makinyagĩra Ngai.
marakara macio makinyagira Ngai. He hindi imwe tugiakwo njatha-ini, ndakoririo pastor ũmwe wakwa aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa ndaikaragĩra. Niĩ ndiendaga gĩtĩ gĩakwa gĩikarĩrwo, na ndoigire ndĩrutaga watho tondũ niĩ itoigĩte. Gĩtĩ ona gĩkĩ ndĩraikarĩra na metha ĩno ndiendaga ĩhũthĩrwo niĩ wabici. Tumieni zenu. Njiguaga ũru mũno nĩ gũthaka na kĩgongona. Ona Bible yakwa ndĩhũthagĩrwo nĩ ndĩmũgũrĩire yanyu mũhũthĩre yo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti andũ aingĩ manoka ona wabici ĩno marĩ anene, marĩ managers, marĩ accountants, mũndũ oka agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ agacoka agagĩtiga. Gĩkĩ mbere no kahũthĩra gatũ nĩ gũka kũnyuĩra cai, ũthengagio kahora nĩ Mwathani. Ndiũĩ kana we wananyitĩrĩra mũici. Bwana asifiwe sana. Kana wananyitĩrĩrwo nĩ mũici. Haya, ũici ũrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo rĩ, nĩ wa indo cia kĩgongona kĩa Ngai. Andũ nĩ magire thithi na kĩgongona kĩa Ngai. Angĩkorwo hĩndĩ ĩno Beliteshazaru ndaiguaga thithi kũnyua, kũrĩa na thuria ciake na maraya make na atumia yake, indo cia Ngai ndaiguaga thĩna gũcihũthĩra. Ihinda rĩrĩ kũrerwo gũtirĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ kũrainwo nyĩmbo cia ndemano. Ihinda rĩrĩ kwĩna ruo. Ona andũ nĩ maretigĩra kuga nĩ ahonoku. No ndũgetigĩre ũhonokio. Ndũgetigĩre kwarĩrĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Indo cia kĩgongona cianahũthĩrwo ũru. Ndaririe kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, aingĩ no maririkane, ndirikane mĩaka ĩrĩ kana nĩ ngũrora sermon ĩyo. Ngigeria kwĩra andũ na makĩigua, na nĩ harĩ ngurubu ya atungatĩri ndakorire. Ngĩmera ũhoro wa kũgũra ambulance, ngĩmera ũhoro wa kũgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ, kanitha mũrĩ atungatĩri mũrerathĩra mũthiro. Ũhoro ũcio andũ aingĩ anyu arĩa tũtũrĩte nao no maririkane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigũkĩaria mũno na ndigũkiuga mũno. No niĩ ndinĩrĩte mweri na njaragia ũndũ ũrĩa wĩho iterĩirwo ngari ya ambulance ya kanitha. Mũtumia ũrĩa ndakũmĩheana tũhũ ndamwĩra ca ikara na ũtonga waku na mbeca ciaku. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na mbeca icio. Why ambulance? Na ndirĩte kũheo kĩndũ kĩnene ngacokithia. Ndĩreciragia no ngorwo na tamaa. Nilipata bado ile roho bado iko. Hĩndĩ ĩciragia no ikio kĩgera tene ndanaheo ngacokithia. Ona this time loud ndirĩgĩte. Kĩndĩ mwĩre ariũ na ithe witũ. Kĩgeranio nĩ kĩgeranie gĩa kũgeria theru magwe. Na maũndũ marĩa maroneka ta me fashion nĩ maũndũ marenda mũno.
indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ cia kũiya. Indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ti thigino itũ, na nĩkĩo magongona maitũ marahũrwo, maracokio na njĩra ya mĩrimũ, to ti indo theru. Mũtumia ũcio nĩ mũira ndĩramwĩrire kana pesa yako kana na ngari yaku ũkũruta mbeca ũcoke ũnjethere ũrĩa ngwĩka nacio. Atĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra gakari ka ambulance. Gwitũ gũtirabatara ona gũtirĩ parking kwa njia ya ambulance. Na mwĩra sina hiyo parking. Rĩngĩ nĩnyonekaga ta ngwario tũrĩ kaĩ, no na kwĩrathimirwo nĩ Ngai na gĩkeno na thayũ rĩ nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega rĩngĩ kwamba kũhũna ũkiumagara. Nĩkĩo Paulo oigire ũrĩage mũciĩ ũkiuma. Only the rigid can understand this. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Rĩaga mũciĩ ũkiuma, tiga mũkoroko wa irio ciene. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho nĩguo riugĩte. Ngai nĩatũteithie. Indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ cia kũiywo. Indo nyingĩ ciĩ mĩciĩ ya andũ, nginya kapeti ĩyo rangaga nĩ ya kũiywo. Nginya gĩtĩ kĩu gĩikaragĩra, nginya gĩtanda kĩu ũkomagĩra nĩ gĩa kũiywo, nginya macuka macio na mattress. Haiya, na andũ matimakaga. Indo cia nyũmba ya Ngai. Kũheanwo kũrĩa kũraheanwo indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, menyererai mũno. Mũtikae kũheo mathaga, mũmarutithagia wĩra wa ndaimono, mũgĩciragia nĩ kũrathimwo mũrathimirwo. Mũgĩciragia nĩ kũrathimwo mũrathimirwo. Ũthamaki wa ũhonokio mwĩga biũ biũ wandĩkĩrwo Menemene Tekel. Nĩguo mũrona ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Ũthamaki mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Mwĩga biũ biũ kĩrĩndĩ kĩa Ngai wandĩkĩrwo Menemene Tekel. Tuiga Menemene Tekel rĩ, andũ aingĩ macokagia meciria kũrĩ athamaki arĩa maratwatha. Andũ aingĩ macokagia meciria kũrĩ anene aitũ. Nĩmũĩ ũhonokio ũyũ nĩ mũkũũninithia na nĩ mwandĩkĩre Menemene Tekel tondũ wa kĩrĩndĩ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mũtiarahũke, mũtige gũcambithia Ngai ũrĩa we, mũtige kũnyararithia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ira ngĩikara thĩ na andũ arĩa macapurayaga Bibilia, tondũ hena mũtumia ũmwe ũracibatara na niĩ no ndĩracibatara. Conversation ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrarĩ very clear. Mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo twendagia Bibilia, twendagia ngoro citũ ciĩ clear and sober minds, tũkĩmenya nĩ kiugo kĩa Ngai tũraneana,
tutingiongerera ndururu kana 10, tutingiongerera ciringi 10 kana 5 uria tutagiriirwo ni gwika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiramwĩra Ngai nĩamũtũrie. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Igongona nyingĩ nĩ nyandĩkĩre Menemene Tekero. Tigai kwamba kũrora ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũrekere. Itĩ nyingĩ iria ikarĩrwo makanitha-inĩ nĩ cia kũiywo. He kiugo ndathomire kwa Pastor Dan thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2, na nĩ tũgĩcokera. Habakuku ĩkwa andũ a Ngai ta njĩrai namba ikinamĩaka nĩ ndĩrakũra rĩu. Habakuku ĩkwa 10:79 njĩkagwo nĩ ũndũ wa andũ aya Ngai. Ngai mohaha hallelujah. Habakuku 2 mwakinya hau mũnjĩre muge amen. Andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa kwa Pastor Dan nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2, na ndenda gũkũririkania maũndũ mamwe ma marĩa tũkĩarĩtie. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Habakuku 2 kwambĩrĩria 9 kwambĩrĩria 9 nĩho twathomire. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, he kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũru gwake nyũmba nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũgĩru ehokete atĩ nĩ ekwĩgitĩra ũru arĩ na haro-ĩ. Wĩyakĩire nyũmba yaku handũ hatũgĩru wĩhokete atĩ nĩ ũkwĩgitĩra ũru, wĩigagĩra umithio wa ũru nĩkĩ? Nyũmba gwaku. Wĩigagĩra mĩgeka ya ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra itanda cia ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra itĩ cia ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra indo cia ũici nĩkĩ? Umithio wa ũru gwaku nyũmba-rĩ ũigaga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na andũ magoka magakũhũrĩra rũhĩ, tene wageria wĩna indo thaka-ĩ, wĩna Biblia thaka na nĩ ya kũiya, wĩigĩire indo icio gwaku nyũmba nĩkĩ? Taingĩra laini ya 10. Wĩrĩ nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire. Nĩ maũndũ ma thoni wĩrehereire. Nĩ maũndũ ma gĩconoko wĩrehereire. Wĩrĩ nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Ũkũnũhithia ciana ciaku, mũthuri waku, rũciaro rwaku, mũtumia waku, tondũ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Tareke ngwĩre kiugo ndakwĩrire haha thĩinĩ wa laini ya 11. Ici thikũ ciĩragwo nĩ irĩ matũ.
no na nginya mĩitĩrĩro ĩno na ndakũrire nginya na mahiga maya twakĩte namo ona no makaruta ũira. Thiuge na nĩma ũguo kũrerwo nĩguo ekire. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ rũthingo-inĩ. Thiuge nĩma ũyũ kapeti ĩno anjarĩte nĩ ya kũiya. Gĩtanda gĩkĩ akomagĩra nĩ gĩa gũtunyana. Gĩtĩ gĩkĩ aikaragĩra nĩ gĩa gũtunyana. Nguo ici ehumbaga nĩ cia ũici. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho rĩ nĩ mbaũ ici ikĩrathaga nyũmba nĩ ikaigua na nĩ ikanĩrĩra. Maũndũ macio wĩkagĩra nyũmba ĩyo yaku ya na thĩinĩ kũrĩa ũhithaga indo cia kũiywo cia kanitha. Mĩratho ĩyo nĩ ikanĩrĩra. Ona Gĩtara rĩ nĩ ndamuonaga. Ona Gĩtara Sadaka akahithania rĩ nĩ ndamuonaga. Ũyũ nĩ mũirĩtu mwaganu, ũyũ nĩ mũtumia mwaganu, ũyũ nĩ mwanake mwaganu, ũyũ nĩ mũthuri mwaganu. Naguo mũratho ũcio wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ tondũ wa ũici ũyũ ciana citũ nĩ irathaha, ciana citũ nĩ irahiũha igacererwo nginya nĩ kwaria. He mũtumia ũmwe ndahoire mwana wake acereirwo nĩ kwaria. Ngĩmwĩra kaingĩ na kaingĩ ciana icio wonaga igĩcererwo nĩ kwaria ũmenyerere mũno. Ndũgakorwo he kĩndũ waheire mwana ũyũ gĩa kũiya. Tũnĩmĩrũ karitũha. Ndũgakorwo he kĩndũ waheire mwana ũyũ gĩa kĩgongona gĩtarĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ cũwe kũrĩa athiaga. Cũwe nĩ wa kanitha fulani na nĩwe tũrecera. Anengerwo Sadaka oka akĩmagũragĩra mandathi. Aciari tigai gũtũma ciana iritũhe rũrĩmĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Atĩ ihiga nĩ rĩkanĩrĩra rĩrute ũira. Nĩ tondũ muonaga njakĩte kanitha ũguo thĩ ihiga. Mũheani ũrĩa waheanire gũkũ nĩ mũndũ aitĩte thakame. Ihiga rĩkanĩrĩra. Metha cia kũigĩrĩra gĩathĩ ikaheanwo nĩ mũtumia. Cikanĩrĩra ikoiga ĩhĩ tondũ muonaga ngĩigĩrĩrwo gĩathĩ gũkũ. Ũrĩa waheanire gũkũ arĩ mũmaraya nĩ mbeca cia mũthuri we nĩoire. Indo cianĩrĩre ciuge nginya ciondo cia Sadaka. Ciuge nĩ ũrĩa waheanire gũkũ. Kayekĩte ona no naĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa warĩtie mega nĩguo ndĩraga kanitha witũ wa Naikuru Wednesday. Mĩratho ĩno no ĩkanĩrĩra yuge nĩ mwĩrĩtwo ũguo nĩ mwakanirio. Ona itĩ icio mũikarĩire mũkĩrwo nĩ ikaruta ũira atĩ niĩ nĩ niĩ aikarĩire agĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩ ihiga nĩ rĩgeka atĩ andũ a Ngai nĩ rĩkanĩrĩra. Maũndũ macio wĩkaga wĩhithĩte na hau. Hau wĩhithĩte ũkinyithĩtie magũrũ no hakaruta ũira. Na honanio video yaho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici kũrĩa ciigĩtwo hekarũ mũthamaki agĩcigĩrithia ndamenyaga nĩ ikũmwanĩrĩra. Ciamwanĩrĩire mũthenya barigici.
eciragia nĩ gwĩtĩra aretĩra anene ake 1,000 na athani ake 1,000 na atumia ake, na no mũndũrũme ũrĩa mwĩtĩi harĩ tũirĩtu. Arũme mwathani arogocwo. Arũme nĩ meganithagia, nĩ mathiaga handũ akoiga methegene, lete venye tulivyo, lete vile tulivyo. Tondũ hena mũirĩtu hau na kangĩ hau na kangĩ hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ noguo nake arĩ mũndũrũme, eganithagia kũrĩ thuria ciake. No ndamenyaga indo icio nĩ ikwanĩrĩra. Ciuga ithuĩ tũrĩa Ngai mũnene, tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ikombe nĩ cia Ngai, ici cia thahabu cikianĩrĩra ikiuga tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na thani nĩ cia Ngai, iria ciarĩagĩrwo gĩathĩ, iria cia gũcinĩra ũbumba, cikianĩrĩra ikiuga tũrĩa Ngai mũnene. Gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire gĩa gũconorithia wĩra wa Mwathani gĩkiuga no, ona gĩa gũthiũrũrũka, ndĩ wa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe andũ marutaga wĩra na posta mahonokire tene mũno rĩrĩa yetagwo Kenya Post and Telecommunication Union, na no magĩcokire makĩnyandĩka thutha ũcio Telepol Sacco Cooperative Sacco yao. Nĩndakĩheagwo wĩra nĩ my cousin ũmwe ũngenagia mũno na nowe wanyandĩkithĩtie kũu atĩ andũ mahonokire na nĩ makoretwo maiya rangi wa kũhaka nyũmba, na rangi wakĩhakwo nyũmba ĩgagĩthakara. Mathiaga gũkũruta rangi ũcio rĩu akĩrigwo rĩu rĩ. Bwana asifiwe sana. Teng'ania nĩ arahonokire, rangi ũrĩa arahakĩte wa kũiya nyũmba rĩ nĩguo athire gũkũruta. Nĩ mũranyita andũ a Ngai. To rangi nĩ ũranĩrĩrwo kwa ithuĩ rĩa kũrĩa kĩrĩa Telecom, hĩndĩ yetagwo Telecom Kenya. Ithuĩ tũtirĩ agũkona no kwa my brother ũrĩa nyumĩte thutha arutaga wĩra, nowe ndakĩiyĩte rangi, arĩ bundi mũnene wa moko wa mbaũ. Indo ici nĩ ikwanĩrĩra na ikwanĩrĩra nginya wĩ toro. Whether you like it or not, kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Ngai nĩ gĩkuga njiĩtwo na njigĩtwo haha, na rĩrĩ ndĩ wa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ ta wĩ chef ũkaiya gĩciko ũtarĩ mũhonoku ũgacoka ũkahonoka, ũkarigwo rĩu Mwathani gĩciko gĩkĩ nĩ ngũcokia, rĩu ngwĩka atĩa? Ta bundi ũngĩ wa mahiga waiyaga o mahiga matatũ akĩinũka, amakamũhera baithikiri-inĩ akainũka namo. Mahiga matatũ arutire handũ hau wĩra mĩeri ta 5, akainũka na mahiga matatũ ma ndarugu akamoherera baithikiri-inĩ. Mĩeri 3, thikũ 5 rĩ, thikũ 6 rĩ, nawe nĩigaga ndarĩ ũndũ areka Sunday, agathiĩ agakĩruta nginya Sunday, thikũ 7, mahiga matatũ, mĩeri 6, macio nĩ mahiga maigana? Na ndĩmũhete rũgano rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraria ũhoro wa ũici na tũrĩ ũrutani wa Danieli 5. Ndũgecirie atĩ nĩwe ndĩrorota tondũ we wĩ mũici. Aca, nĩ kũhonoka ũkũhonoka. Ndũgecirie nĩwe ndĩrorota. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ masupermarket mendagĩria indo cia mĩrango ya thutha, ũgakora kapeti ya 1,000 ũkĩenderio 5. Kapeti ĩyo nĩ ĩrĩkwĩraga na niĩ ndĩ wa kũiywo supermarket, ndĩ wa Ngai mũnene, yakwĩra njokia kũrĩa ndarutirwo.
indo ici ciarĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai, indo ici mũthamaki ahũthagĩra. Gĩkombe kĩrĩa kĩanyitĩtwo nĩ thuri ũguo gĩkaria gĩkoiga niĩ ndĩ wa Ngai mũnene, na Ngai wakwa ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na maraya. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa ndarĩanagĩra thani ĩmwe na nduĩra. Ngai wakwa ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Niĩ ndĩ wa kĩgongona, ndĩ gĩkombe gĩa kĩgongona. Ndehirwo gũkũ atĩa? Nginya ya ng'endo cia mũthamaki ikĩgũthana. Haiya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyangetho cia mũthamaki ikĩgũthana. Akĩambia kuona marundurundu. Ikombe cia mbiri kuga. Ithuĩ tũrĩa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na ciarĩ cia thahabu, cikĩambĩrĩrio nacio kwanĩrĩra, cikĩambĩrĩrio nacio kwaria. Hallelujah. Rũthingo mahiga tondũ nĩ maiguaga ihiga rĩkĩanĩrĩra, rĩkĩandĩkwo na kĩara kĩa Ngai, mene mene tekel. Haiya, rũthingo-inĩ ihiga, gũkũ mũrĩ tiguo thamaki ũcio mũrĩ thĩinĩ waguo. Ugai amen. Gũkũ mũrĩ tiguo thamaki ũcio mũrĩ thĩinĩ waguo. Hallelujah. Ĩrĩ ihiga rĩkĩanĩrĩra na rĩkiuga. Tũrĩ thĩinĩ wa reference-inĩ ya Daniel 5. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtũũria kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngai witũ aromũtũũria kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũmenyerera. Menyerera. Ngari ĩyo twarithagia, steering ndĩgakorwo nĩ mũndũ wa mũndũ, nĩ mũtwe wa mũndũ wathiorire kĩmũhũra ngeta. Maguta macio kinyaga, menya ndũgakorwo nĩ mũndũ wa Ngai waninithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Andũ aya makĩrĩa na makĩnyua, matiamenyaga ikombe icio nĩ ikwanĩrĩra. Matiamenyaga nyũmba ĩyo maikarĩte nĩ ĩkũnegena. No ihinda rĩgĩkinyio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya, nginya kũrĩa makinyangĩte na magũrũ mao kapeti iria marangĩte ikĩmarega. Mũthamaki akĩmaka, nyũmba ĩkĩgĩa kĩgagayo, na yarĩ nyũmba ya goro, yarĩ nyũmba njake wega. Niĩ ndarora ũguo ndona yarĩ nyũmba thaka, no nĩ ya gathayo. Hallelujah. Ona ikombe icio nĩ ndũthagĩrĩria ngona ciarĩ thaka, no nĩ ciambia kwaria ciuga mũranyuĩra mabiũ, na Ngai nyamũrĩirwo ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. Mũrehire roho wa ũmaraya kĩgongona-inĩ, mũrehire roho wa nduĩra kĩgongona-inĩ, mũrehire roho mũũru biũ gĩkombe gĩkanĩrĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame, ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haroi. Atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita, wa atĩ andũ marutage wĩra wa kũya kũmundio mwaki,
ona cio ndũrĩrĩ ciĩyonagĩre ciĩyonagie cione o maũndũ ma tũhũ, ciĩyonagie cione maũndũ ma tũhũ, nĩ gũkorwo thĩ nĩ kaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhuba. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta ta ekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo, nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haroi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 16, weri ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa gũconorithio, ithenya rĩa riri wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo, gĩkunde o nawe ũcoke wa ũrwo nguo ũconorithio, tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova nĩ kĩhũgũrĩtwo gĩkerekerio harĩwe, naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ ũgaconorithio iconorithia inene mũno. Ugai ameni. Laini ya 17. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ rĩ, maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanoni ma ũhinya nĩ magagũcokerera makũhube, na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ o nacio, ona ũndũ wa thakame ya andũ ĩrĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga. 18. Tũigue ũhoro wa mũhianano wa gwacũhio. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩakĩ? Atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia. Onaguo mũhianano wa gũtwekio wĩ bata ũrĩkũ? O ũrĩa ũtũmaga andũ maheneke, atĩ mũturi awĩhoke na athondeke mĩhianano ĩtaragia. Mĩhianano ĩtaragia nĩ yake. Haleluya. Tathikĩrĩria kiugo kĩ haha thĩinĩ wa raini ya 19. Kaĩ mũndũ ũrĩa kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka. Ameni kanitha. Arĩ na haroi. Tathikĩrĩria ũigue na thauti nene. Kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahuka, arĩ na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu ona betha, na itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Ngai witũ nĩwe wĩ muoyo. Tũrĩkĩrĩrie na raini ya 20. No thikĩrĩrie haha na mũgambo mũnene. No rĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa Danieli 5. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa korwo nĩ rĩrĩa ndĩrekagĩrĩrwo ciugo cia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo kĩngĩekĩrwo. No rĩu Remi nĩ wambĩrĩirie. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai aromũteithia. Uthome maandĩko macio thĩinĩ wa Habakuku 2:9. Na ũngĩhota gũthoma yothe rĩ, nĩ gũkũhe ũhoro mũritũ mũno, na ũhoro wĩna ũrutani mũritũ mũno.
ingira na harĩa Daniel 5. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel 5 kwambĩrĩria 15, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa oogĩ o arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Maya mahiga matingĩaria. Nĩ thĩinĩ wa Habakuku 2 wa 20. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa oogĩ o arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Ũcio nĩ mũthamaki ũraria, tondũ ikombe nĩ cianĩrĩire kũrĩa, thani kũrĩa nĩ cianĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Kapeti iria makinyangĩte na thaburia na iciko ciothe nĩ cianĩrĩire, ciiga tũrĩa Ngai mũnene. Akiona no athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai iria cia andũ arĩa oogĩ. Akiona no athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai iria cia maheni. Nacio ikianĩrĩra ikiuga ithuĩ ũhoro ũcio umĩte kwĩ Ngai mũnene. Ũhoro mũnene tũtaũraga na tũkaragũra ũhoro wa maheni. Hallelujah. Ndikane tũratwarana andũ a Ngai. Kana mũkomire hanini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Akĩambia kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, matũ maya makwa Danieli nĩ maiguĩte ngumo yaku, na kaĩ ũhoro ũyũ waurutire harĩ nyina-ĩ? Kaĩ mũka wa Nebukadinezaru nĩwe woka kũnyitĩrĩra ũthamaki wa mũriũ-ĩ? Niĩ ndionaga he thĩna mũndũ akĩnyitĩrĩra ũthamaki wa mwana wake kana wa rũrĩrĩ rwao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Kaũndũ gaka gangenagia, gakenagia ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu-rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na wĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku cindwe, ona cio ngerenwa ciaku ũhe mũndũ ũngĩ, no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Ikara na iheo ciaku na irengeeri ciaku cia thahabu. No mwĩrĩte no nginya mũheanage irengeeri. No mwĩrĩte no nginya mũheanage nginya ngari cia gũkua mĩĩrĩ. No mwĩrĩte. Hallelujah. Atĩ no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu-rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo, haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau. Rangi wa zambarau nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro? Rangi wa zambarau ugaga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio? Bwana asifiwe sana. Aheo nguo ya rangi wa zambarau nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũthamaki o wothe aya tene mangĩatuire gũgũtũgĩria wahumbagwo nguo? Tafakari yayo. Na wĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Raini ya 18 Kĩtombe tũthomere-inĩ 17. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku. Hau nĩho ngwendaga. Ikara na iheo ciaku, ona cio ngerenwa ciaku ũhe mũndũ ũngĩ, no niĩ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ngũruta. Hallelujah. Wĩra ũrĩa wĩ wakwa no ndĩraruta. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku.
ona ciongeranwa ciaku uhe mundu ungi no ni nguthomera muthamaki ndemo ici na ndemwonie tauri wacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ikara na iheo ciaku. Kai ũmũthĩ no tũtige iheo na icio tũrateng'erania nacio cia thamaki. No tũtige iheo. Ikara na iheo ciaku muthamaki witũ we Belshazaru, ona ciongeranwa ciaku uhe mundu ungi no nĩ nguthomera muthamaki ndemo ici. Wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ngũruta na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Ũmũthĩ nĩ gwetha tũretha iheo. Ndũgĩũke ũhe kĩheo muthamaki, ndũgĩũke ũhe content muthamaki. Ikara na iheo ciaku tondũ iheo cia muthamaki nĩ cia mũhuro wa riũa. Ikara na iheo ciaku. Ũmũthĩ tũtwaraga makandi. Nĩndĩrabatara kĩheo gĩaku ĩ, ũgoka kũnyitĩrĩra ngũre speaker cia kũhunjia. Nyitĩrĩrai wĩra wa Ngai. Nĩndĩrabatara kĩheo gĩaku ĩ, nĩndĩrabatara kĩheo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũgoka nĩndĩrekĩra ngari yakwa magũrũ. Nĩndĩrabatara kĩheo gĩaku ĩ, ũgoka tũgũre ministerial car. Ũmũthĩ nĩ gwĩtia twĩtagia iheo, ti kũreherwo tũkarega. We bũrũri wendaga mbĩa hiũ. Danieli akiuga ikara na iheo ciaku. Ikara na iheo ciaku. Ati ona ciongeranwa ciaku uhe mundu ungi. No nĩ nguthomera muthamaki ndemo ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Nĩ nguthomera muthamaki ndemo ici na ndĩmwĩre ũrĩa iroiga. Muthamaki, gĩkombe kĩrĩa ũkũnyitĩte nĩ kĩanĩrĩire. Thani iria ũkũrĩagĩra mwene cio nĩ arakarĩtio nĩcio. Muthamaki, nyũmba ĩyo gũikarĩte ihiga nĩ rĩanĩrĩire na thahabu ũkĩmenya no ihiga. Muthamaki, kũu ũkũrĩagĩra na thuria ciaku na atumia aku na anene na anyabara aku nĩ kwanĩrĩire kwa igaca. Ũguo tiguo. Muthamaki, ona thaburi iria ikũrugĩte iruga nĩ iroiga. Ithuĩ tũtirĩ twarugĩra iruga ta rĩrĩ. Tũrugagĩra iruga, tũmenyerete kũruga irio cia andũ a Ngai twĩ thaburia. Nginya mĩaki ĩyo yarĩ kũu nayo nĩ yanĩrĩire. Ithuĩ mũratũcinithia kĩndũ tũtabatiĩ nĩ gũcina. Tũbatiĩ gũcina nyama cia andũ a Ngai no ti cia rebi. Mũkĩanĩrĩrwo. Njaragia ũguo nĩgetha ũkanyita wega. Bwana asifiwe sana. Tutauru twa kuhani na tujagi turia twikagirwo mai makwa muthamaki. Metha yakwa muthamaki aria mana bahatika gukuhiriria metha ya muthamaki ikoragwo igemete muno. Na ikoragwo ina riri muingi muno.
nginya ngwaci cia kwa muthamaki nĩ wonaga ta tarĩ ngwaci iria ũrĩaga gĩcagi. Ndũma cia kwa muthamaki nĩ wonaga ta tarĩ ndũma iria ũrĩaga gĩcagi. Haya, wonaga ta ihana ũndũ ũngĩ, na no ũkore rĩngĩ cia kwa muthamaki itinaheana itirĩ na mũtutu, no ũraigua ciĩna cama tondũ ũrarigwo ũkarĩa kwa muthamaki. Na andũ merĩngĩ na ndĩrĩ na mũtutu mwega nĩ hĩtanĩire harĩa ikorĩro-inĩ, no tondũ nĩ ya kwa muthamaki ũrarĩa na ũgecũna moko. Hallelujah. Rĩngĩ nyanya cia kwa muthamaki nĩ cia greenhouse, itirĩ na thubu mũthaka, no tondũ nĩ cia kwa muthamaki athamaki marĩaga ũũ. Ngima ya kwa muthamaki tondũ nĩ ndĩaga mũtu wa gĩthĩi, nĩ ndĩthĩagĩra mũtu wakwa wa kũrĩa, ndingĩrĩa mĩtu ya nduka-inĩ, ndingĩrĩa ndawa ngĩonaga, na ndingĩkũgũrĩra mũtu ũcio, ndigũragĩra andũ mĩtu ĩyo, ngũheaga gorogoro 2. Waiga nĩ ngima njirũ-rĩ, nĩ thĩna waku. Niĩ ndingĩkũhe ta mũtungatĩri ngũhe kĩndũ ndamenya ndirarĩa. Ũgoka gũkũ ũgakora ngima nĩ njirũ no nĩ ya white we, tondũ na gathĩi karĩa gathĩte nĩ gakũrũ, ũkaigua ngima ĩyo ĩ njega, ona ya kwa muthamaki no ũkore hana o ũndũ ũcio. No indo iria irahũthĩka kuo ririkana ciumĩte hekarũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane. Yona nĩ njĩraga andũ no gĩũka gũcera gwakwa ndũgacere rĩngĩ na mũtu wa ngima tondũ ndiũrĩa, na njigua thĩna kũhe mũndũ mũtu ũcio, na ndiroiga nĩ mũũru, nĩ niĩ itendete. That's my lifestyle, na ndingĩikara lifestyle yaku, ndingĩiganĩra kanua-inĩ ka mũndũ, njiganagĩra moko-inĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Niĩ kauga gĩthĩi kairũ, no gathaburia karĩa kararuga-rĩ nĩ gekũgocithia Ngai. Nĩkĩ kiu wũiyĩte nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩkĩ kiu woete nyũmba-inĩ ya Ngai ũgakĩhũthĩra ũrĩa gĩtagĩrĩire? Menyerera ihinda rĩtigakinya rĩa kwandĩkĩrwo. Na kĩara kĩrandĩkwo ũguo ndemwa igatemwo na capital letter mene we. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa 19 nĩgetha nginyie hau ĩkoiga atĩrĩrĩ, Gĩthome 18, atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadinezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Nĩambĩrĩria gũcokanĩrĩrio meciria. Mũriũ we mũriũ andũ a Ngai nĩ ogĩ, andũ a Ngai nĩ ogĩ mũno. Atĩrĩrĩ mũthamaki Tiberizazaru, taririkana atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wa igũrũ-rĩ, Ngai ũcio njĩtĩkĩtie-rĩ, Ngai ũcio wa mathia-rĩ, ũyũ ndĩna thayũ wake ngoro-inĩ-rĩ, ũyũ ndĩna gĩkeno gĩake ngoro-inĩ-rĩ, githĩ ndwakĩririkana we wĩ mũriũ wa Nebukadinezaru? Niwe wahete thoguo Nebukadinezaru ũthamaki, na nowe wahete thoguo Nebukadinezaru ũnene na riri ona ũkaru. Mũthamaki agĩikara athikĩrĩrie. Atĩrĩrĩ we mũthamaki,
Ngai uria wi iguru muno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo uthamaki o hamwe na unene na riri ona ukaru. Ari na rithe witu meciria ma muthamaki Belshazaru ni mambiriria gucokaniririo. Meciria ma muthamaki Belshazaru ni mambiriria gucokaniririo. Hinya wa Ngai ni wambiriria kuoneka. Thayo wa Ngai ni wambiriria kuoneka. Ambire gucokio na thutha. Ona ninyonaga tambire gukiraririkana ithe kwi hindi atwikite miruthi, atwikite nyamu ya githaka muruthi kana ndegwa miaka 7 akirikira. Uyu ni muri wa akirikira Ngai. Na tondu history ni icokagira, riu ni gutuo ndegwa kana nugu. Riu ni gutuo nugu kana gutuo wa mbui murindo. Riu nina niguo njaganĩire Jehova ri, gutuo njirabu kana gutuo mbogo. Hallelujah. Urenda kunjira meciria make mari mariku? Ngai ndakimurathime na muturie wega-ini wake. Ni acokio meciria na thutha na heo ruganuro rwa ithe na ni aririkana itheri kwi hindi ari nyamu ya githaka. Riu nake areciria tekwirwa thure, tekwirwa ati thura nyamu ire urenda gutwika. Kei tuhoe Ngai wi Ngai na nducenjagia. Ritwa riaku rirogoco. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya makirugama na wira waku na makiruta indo ciao. Thigino yao ni kirathimo kuri wira waku. Nawe wi kirathimo iguru ria wira wa moko mao. Ritwa riaku rirogoco. Twiga hariwe maundu-ini mothe tumenyete we niwe Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ndimutige moko-ini ma Ibrahim Mucili na Susan Wanjiru tabarĩra-ini ya Rasuria Imone, na no megũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ amaharĩrĩirie. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo kũhandanĩra oba ũgathiĩ ũhandĩte oba ũguo. Na rĩngĩ nĩ maremagwo nĩ kũgweta mũndũ o kuga ndagũtiga moko-inĩ, ndagũtiga harĩ Ibrahim Mucili kũrakostike, kuga ndagũtiga moko-inĩ ma Susan Wainaina haragũkostike. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.